Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ũtambũrũkia wa mahinya wanjĩrĩirie bũrũri-inĩ, na muoroto munene warĩ gũtigĩra motungata matiganĩte nĩ makuhĩrĩria mũingĩ. Kaunti ya Kirinyaga arĩ imwe ya kaunti iria mũingĩ ũrerahĩra matunda ma thirikari cia kaunti kumana na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, tabarĩra cia kũhũra njeki ũrĩmi, wonjoria ũrĩa ũkuruhanĩtie waki wa thoko cia kĩrĩu, hamwe na gũthondekwo na kũgacĩrithio kwa mabarabara. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, mathibitarĩ 20 nĩ makĩtwo matũũra-inĩ na kũrehe ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ na mũingĩ, kwambatĩrio kwa ikĩro cia mathibitarĩ ma Kĩmbĩmbĩ na Kĩanyaga, na gacũmbĩrĩ ka mothe harĩ gwakwo gwa thibitarĩ wa Kĩrũgũya ũrĩa ũrĩ na itanda 341, ICU na HDU, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ĩtuĩke kĩonereria nginya kũrĩ kaunti ingĩ. Devolution nĩ yokire gũteithĩrĩria thĩinĩ wa matũũra maitũ. Thibitarĩ teno ya dispensary ya Matandara nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno twa Aikari a itũũra rĩrĩ ritũ. Sisi katika kaunti ya Turkana hatujaanza hata kuwa na hospitali kama hii. Tumekuja kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa ujenzi, kutoka kwa vifaa yenye viko ndani hapa. Sisi tumejifunza mambo mengi sana, na tungependa afya ibakie mashinani, ibakie katika kaunti. Na kuona atĩ ũrĩmi ũtigĩtwo moko-inĩ ma thirikari cia kaunti, Gavana MWIRI nĩ arugũririe tabarĩra ya wezesha Kirinyaga, mũbango ũrĩa ũhotete kũhũra njeki ikundi cia arĩmi a nyanya, makorobia, thamaki, ngũrwe, njũkĩ, ngũkũ na ng'ombe, mbegũ ikinyanĩire cia mahiũ, macini cia gũthĩa irio, ũndũ ũmwe na thoko, ũndũ ũrĩa ũtigĩrĩire atĩ aikari aya nĩ marekĩra mbeca mũhuko. Rĩrĩa kwagĩire county government, waziri akonwa Girigasha ũkũmũkora kutus. Handũ ũngĩthiĩ na bikibiki is a matter of 50 minutes ũkinye wabici-inĩ. Devolution nĩ njega. In fact, ona andũ aingĩ tiga nĩkuo materewagwo nĩ devolution nĩ kuga atĩa rĩ. Nĩ koragwo njega tondũ nĩ kuhagĩrĩria andũ. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatũraga na national government rĩ, nona gũtiarĩ maũndũ ta maya, ona ndũngĩonire, ona ndũngĩiguire. Kũgacĩrithio kwa mataũni kaunti-inĩ ĩno gũkĩhonjoria kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra, kũrĩa kamburo cirĩkĩtie gwĩkĩrwo taũni-inĩ cia Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Sagana na Wang'uru Mwea, na rungu rwa mũbango wa nyorosha barabara mashinani, barabara igathondekwo. Ahĩtũki maroka magĩtũgathagĩrĩria ũrĩa gũkũ rĩu gwĩ kwega. Iyo ũgakoraga mũndũ wothe nĩ arenda gwĩtanio nakuo. We all need each other to build on the many successes witnessed in the devolved system of governance. It is evident that devolution has been the governance game changer in our country. Gacũmbĩrĩ ka maya mothe na kĩrĩa aikari a Kirinyaga megũtũũra maririkanaga nĩ gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana, kũrĩa arĩmi megũtwara magetha mao, na tabarĩra ĩno nĩ kũhe namba nene ya mbeũ njĩthĩ na atumia mawĩra na kwambatĩria wonjoria kaunti-inĩ ĩno. The success of devolution is rooted in synergy, collaboration and cooperation between both levels of government, development partners, civil society and faith-based organization. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.